mwiroreri mwende wa television ya Kameme TV ndakugeithia na ndakunyita ugeni hwaine wa muthenya wa umuthe ni mwihoko wakwa ati na watinda na muthenya mwega muthenya uyo wa Jumamothi super sato aingi itu tutikoragwo tugithie wira na kugo koragwo wi muthenya wa kuhuruka na ni tariki 19 mweri ni wa Dithemba mwaka wa 2020 na ngakihoka ati muthenya waku watinda uwega nie na nie hamwe na timu ya television ya Kameme TV ni tuoka nigetha tukurehera ikereka ria mohoro Matuuraini maria mothe twatinda tugikumathira no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhariririe. Muthia uria wari minister Jo Nyaga kuhurukio gwake mucie kaunti-ini ya Embu andu a nyumba yake na atongoria makimutariria ri mundu uroi kumatia ngwataniro na andu. Kabla hatujakuja kuwaambia hawa wananchi waseme yes ama no, kwanza tuwaambie ni nini hiyo wanataka kusema yes ama no. Uteti wa BBI kuoya muhari wa mbere igongona-ini ria mathiko ma mũmbunge wa Kabuchai James Mukwei munyinyi wa President William Ruto akiuga ati mubango wa gucenjia gatiba ni urahingisha a Kenya. Ngwatanĩro ya arigitani kuga ndĩgũcenjia mũrũgamo wayo wa kũigamĩra thĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte muthenya ũmwe tu thutha wa minister Kagwe kũheana mũkana wa gũbuta arĩa mategũcoka wĩra. Wagaki wa muthoni we mwathireri na njira ya cieko hwaine wa muthenya wa umuthe nie na nie njitagwo Kuria wa Gichimu ni ndakunyita ugeni horo ringi witikire gutwarana hamwe na ithuĩ na ningi witikire kwambĩrĩria kwaraniria hamwe na nie kuhitukira njira citu ciothe riu ni hingure kuma kuria gwa Facebook ya Kameme TV guthiũguo nginya kuria gwa Twitter @Kameme TV Kenya. Riu tukiambĩrĩria ni ati munyinyi wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria gukorwo na mweke wa gũtabanio gwa kura ya maoni ĩrĩ na ciũria mwanya mwanya na nĩguo kũhe a Kenya mweke wa gũikiria kura na kũhĩtũkia maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao kana kũregana na marĩa marona matiagĩrĩire gũkinyanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ na handũ-inĩ ha kura ya maoni ya kĩũria kĩa A kana aca. Ruto arĩtio arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Bungoma rĩrĩ mũtongoria ya YNC Musalia Mudavadi na akiahinyĩrĩirie ati ino neo kana athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria ati kura ya mawoni ĩbatie kũnyitithania a Kenya no ti kũgayũkania a Kenya. Igongona rĩa kugira ũhoro ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kabuchai kaunti-inĩ ya Bungoma James Lusweti rĩrehire hamwe mũingĩ na atongoria kuma ngathĩ itiganĩte cia ũtongoria bũrũri-inĩ othe makĩenda kũnyita itemi rĩa kugira ũhoro mũmbunge ũyũ wa tene wa Kabuchai. Ũrĩa gũgũtanyĩtwo atongoria mahũthĩra igongona rĩrĩ gũtarĩria mĩrũgamo ya wĩgiĩ riboti ya BBI na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria. Gũkũ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria gũkorwo na mweke wa Kenya gũikiria kura riboti ĩno ta icunjĩ mwanya mwanya handũ-inĩ ha ũrĩa kura ya mawoni ĩtabanagio ya kura ya A kana aca. Kabla hatujakuja kuwaambia hawa wananchi waseme yes ama no, kwanza tuwaambie ni nini hiyo wanataka kusema yes ama no. Kwanza tulete nakala na copies ya kutosha, kila mwananchi ajisomee ama asomewe mpaka aelewe katiba mahali gani inataka kubadilishwa na ni kwa sababu gani na ni kwa faida ya nani. Nĩrĩendekithia rĩkoretwo arĩ kĩhumo kĩa ndũgamo nene gatagatĩ ka Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa kũringana nake ũndũ ũyũ ndũngĩhoteka gũkinyanĩra kuona no ũtukanie a Kenya na njĩra nene nĩamu mangĩtanywo gũikiria kura icunjĩ ciothe cia BBI mwanya mwanya. No Ruto akahinyĩrĩria ĩno noyo njĩra njega ya kũhe a Kenya mweke wa gwĩtuĩra matua mao. Kama huyu mwananchi hajachanganyikiwa wakati ameenda kupiga kura, anajua atapiga kura ya MCA, anajua ni nani. Atapiga kura ya mbunge, anajua ni gani. Anajua kura ya women rep, senator, governor na rais. Sasa kama mwananchi hajachanganyikiwa ana mjumbe, kwani atachanganyikiwa vipi
asijue kani ni executive kani ni mwena-inĩ wake mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi ũrĩa warĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko ma minista wa tene Joe Nyaga kaunti-inĩ ya Embu augĩte kura ĩno ya mawoni ndĩbatiĩ kũhũthĩka kũgayũkania Akenya na ũguo akendekithia gũkorwo na ũiguano gatagatĩ ka atongoria othe. Let us unite, let us not be divisive. Let us build consensus on many issues. Let us walk away from this notion that if you have a different opinion from mine, you've become an enemy. Let us make our civil service work. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Gĩtigana na cia BBI mũrori wa Kameme TV tũthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a na kũrĩa taũni ya Keno kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu nĩ tanyĩtwo gũkũrĩa kĩgunĩka na mũtambo wa gũte gĩko wa mũigana wa ciringi milioni 800. Ndia ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya mbere mũno makĩria Murang'a ya mũhuro na maya meyumĩrĩtie o rĩrĩ kambuni ya magĩa na mũcemanio wa hamwe na anyiti itemi matiganĩte nĩguo kwarĩrĩria ndeto ĩno nĩgetha ĩkinyanĩre. Gĩcigo kĩa Murang'a ya mũhuro nĩ gĩtanyĩtwo kũgunĩka na njĩra cia gũthereria maĩ ma gĩko kuona gĩcigo gĩkĩ gĩtikoragwo na njĩra ta ĩno ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na taũni irakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ. Njĩra ĩno ĩgĩtanywo gwakwo taũni-inĩ ya Keno na ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 800. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa kambuni cia maĩ na anyiti itemi matiganĩte. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya mũhuro wa Murang'a ya Mũswaci Kameme Nyaga akĩhoya mũingĩ wa Keno kũnyitanĩra na nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Na koguo nĩ tũngĩũria aikari a Keno mato support na project ĩno na rĩa contractor rĩa ambĩrĩria ona ithuĩ tũgĩũka ground ona kũrĩa tũgwetha waves cia kũgereria mĩberethi ya maĩ ona ya sewerage cooperate na matũnyite guoko nigetha tũhote kũrĩkia project ĩyo within ihinda rĩrĩa ĩheanĩtwo. Kũringana na Anthony Maina ũrĩa nĩ abithaa wa maĩ Murang'a oigĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio kumana na gũkũra kũrĩa taũni ya Keno ĩrakũra nakuo akiuga no ũtambia wa maĩ nĩ ũgũkinyanĩrio. Nĩ koretwo ĩgĩkũra na rĩti nene mũno na tũgakorwo maĩ hihi in future tũgakorwo na thĩna na nĩkĩo tũnyitanĩire thirikari cierĩ ya county na ya national gũtigĩrĩra atĩ nĩ twasolve issue ya maĩ na siwa at the same time. Na kũringana na Simon Mwaniki ũrĩa nĩ ũmwe wa maabithaa a Athiwo taugĩte atĩ kũrĩ na tabarĩra nene rathiĩ na mbere ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhonia ikari thanga na maĩ na arĩa kwa ihinda iraya makoretwo magĩkaya kumana na wagi wa maĩ na thĩna ũrĩa ũkoragwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ riũa inene. Na huu mradi ambao umetuleta hapa siku ya leo ni mradi wa kujaribu kuinua hali ya wakazi ambao wako katika haya maeneo yenye yako chini ya Murang'a South Water and Sanitation Company. Tunajua kwamba wametia juhudi sana kujaribu kufikisha services zao kwa watu, lakini sababu ya kutokuwa na maji ya kutosha hawajaweza kufikia population kubwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ-inĩ wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gĩtaũ. Tukima Murang'a tucoke gũkũ kwa Kameme na kambuni ya Media Max kĩhĩtahĩtano kĩa haũrũ no kĩrathiĩ na mbere ceceni-inĩ ciothe cia kambuni ĩno ya Media Max na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ andũ 6 nĩ matugirwo na o mũndũ bikibiki oro ũndũ ũmwe na iheo ingĩ citiganĩte. Ahotani aya matugirwo o mũndũ na bikibiki yake kĩroko kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere na ahotani angĩ nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩtugwo Jumamothi ya kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Saturday na ũgũrona haha andũ magemete kũgema andũ moimĩte bũrũri mũgima moke iyĩrĩre nduthi ciao iria magũrĩte thĩinĩ wa thoko ya haũrũ. Tũkĩambĩrĩria na mũthuri ũyũ mwega mũthee. Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo? Tawa James. Kuma kũ? Kuma Makandara. Ũcio oimĩte Makandara haha Nairobi. My sister wĩ mwega? Mwega biũ. Ũhoro waku? Mwega biũ. Kwanyu nĩ kũ? Mairũ 8 Hururu. Mairũ 8 Hururu. Na rĩu nĩ rĩu successful bidder wa nduthi. Nĩguo. Ndĩtĩguo ĩno kũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Gwetha mũndũ atwarage arute biacara nayo. Nĩguo. Ĩĩ.
Wow, thank you so much. Tuthie mwena uyu ungi, my sister, jambo. Kwa Phil. Uhoro waku? Mwe. Jane Wangui. Karagwa-ini. Karagwa-ini Nyandarua. Karagwa-ini? Rĩu nĩwe successful bidder. Githĩ tiguo? Nduthi ĩno mũrenda gwĩka atĩa nayo? Mũthuri arĩthiaga nayo. Mũthuri nĩ arĩthiaga nayo? All right. Ndĩrenda thiĩ ngĩgũtwaraga o kahora wone ũrĩa gwakorwo kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Kuma kũ? Kuma Ndenderũ. Rĩu wekĩrire bidi ĩrĩkũ? 1486. 1486. Rĩu nduthi ĩno ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Rĩu nĩ kĩmwana kĩrĩthiaga nayo. Tũwĩ ha, maitũ wĩ mwega? Ndĩ mwega. Nginya nĩ ũracaririe nginya gĩbuti kĩa nduthi? Nĩguo. Rĩu ĩno nduthi rĩu nĩyo ũrĩtwarithagia kana gũgũthiĩ atĩa? Mũthuri nĩyo ũrĩtwarithagia. All right. Ndĩrenda tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ he mzee rafiki yangu. My friend wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũũ? Wĩtagwo Wainaina wa Karanja na Njeri. Rĩu kuma kũ? Ndutagĩra wĩra Gatũndũ, no gwitũ nĩ Gĩthũngũri. Nduthi nĩ wakĩigua rĩu ningĩ yathi all the way Gĩthũngũri. Mwena ũcio ũngĩ yuma Kitale. Mwena ũyũ ũngĩ twathiĩ nginya kũ? Twathiĩ nginya mwena wa Eldoret. Eldoret? Yes. Koguo hena Eldoret hena Kitale mwena ũrĩa. Rĩu Eldoret ĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Eldoret ĩrutaga wĩra wa nduka, ndĩ mwendia wa nduka. Nduka ĩno rĩu nduthi ĩno nĩ ĩgũteithia wĩra ũcio? Nduthi ĩno nĩ ĩkũndeithia wĩra mũnene mũno wa gũsupply mĩrigo. Kuma Kiambu rĩa Bai. Kamere wekĩrire pay bill namba ĩrĩkũ? Ndekĩrire 777,892. Haya, bid yaku? Bid yakwa nĩ 1532. Rĩu nĩ wĩ ũcio? Ũrenda atĩa na ĩno? Ĩno ndĩrenda ndwarithagie, ngatwaraga irio tondũ ndugaga irio ngĩtwaraga mĩako. Mũthee ndangĩhota gũtwarithia nĩ ngũtwarithia. Na ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892, account name ĩkĩra bid yaku na maũndũ no moke wega tondũ mũthenya ũyũ ũngĩ wa Saturday ngakorwo na bikabu haha mũthemba wa Hilux. Ndiũ kana mũramenya kwĩna Hilux? Mũreciria atĩa ũhoro wayo? Nĩ mũramĩgũra? Na no ciringi 100 na githĩ tiguo? Oh, thank you so much. Tucemanie mũthenya wa Saturday. Aya, niĩ ndahũra mbica mũtumia ũcio kuma rĩa Bai auga mũthee ndangĩtwarithia nduthi ĩyo no ũrĩtwarithagia. Imagine rĩu oete kona athiĩte mũno. Tareke twambe tũingĩrie gũkũ gwa television ya Kameme TV na wĩtĩkĩre kwaranĩria hamwe naniĩ kũrĩa gwitũ gwa Facebook ya Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, @Gichimu Joseph 1 na kũrĩa gwa 21182. Tũguthũke matuka-inĩ twethe kĩndũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.